Ngatho cia mwanya studio umuthe ndi Tumaini guku Olkalao na tukiigua woni wa aikari a guku wegemainie na umukana riua uria thithite na mbere kwara kuona matura-ini maingi guku bururi-ini ni magomeirwo ni umu hamwe na kungetherwo ni thina wa ng'aragu. Karibu sana Inooro TV. Ndirona Kalao ni garurukite hihi murathi utwarithio atia ni riera? Okay, thank you. Amaritwa njitagwo Jesse Wachira Mwema, muikari wa Tumaini na murimi munyinyi. Tindagia na magetha maria magiriire. Ungirora tena haha thutha wakwa mugunda ucio ona ndigwiciria ni urakinyirie kiwango kiria gikinyagia. Wa mbere no tuhoe county government ona thirikari ingi nene ati tukireherwo fertilizer tukarehagirwo fertilizer iria iringanite na mbura ya guku. Undu ucio ungi wa muico ni ati magetha maria twina mohona tukamba guthimirwo tiri na nigetha tuhote gukorwo twina magetha maria mega. Otherwise tungithio go turathie ukame uzidi Nyandarua tugukorwo turi gatagati-ini karia tugukorwo tugitarirwo ng'aragu. Thank you. Mzee, ni maundu mariku muingi ubatie gukorwo ugika tuonaga kundu kuria gutatemagwo miti ona njui ni cikaikarangaga niki kirathi na mbere Nyandarua ni tatari Nyanjira? Maritwa makwa ni Joel Kimani wa Chege, ndi muikari wa guku itura ria Tumaini. Na titheru riua toguo rihana ni rithiete rinenehete na ringikira hau gutuika andu aguka guteithio na kureherwo uteithio. Itura riri ni turabatara toguo uhoro wa wigie fertilizer na magirigaca gutucerera na kutubundithia uhoro wa kuhifadhi matura na riera uria riagiriire. Undu ucio ungi ni ati tene ni ndonaga thirikari ona ya county igituma matinga magoka magatwenjera mademu gukagia na mai maingi. No twende uhoro ucio ungicokio ri matura maitu no magirire. Riu ningi uhoro wa gutema miti to mwega gukorwo andu magitema na kurima njui-ini to wega ni tweherere maundu macio. Wa muico ni ati ona aria me hakuhi na njui matige guikia ta pampers indo ta icio uguo ni itumaga kuhwe njui cihwe wagikara gutari na riera riega. Ni thengio uguo niguo ukihana guku na korwo muhuri wakwa wa mbica no atuonie ici ni mbembe imwe iria cia aikari a guku merigiriire ati nicio magukorwo makigethana no kugumeirwo ni umu muingi muno mugaru na uria gukoragwo kuhana thiini wa kaunti ya Nyandarua. No go kahinda gaka gucokeria Mworo studio kuma Tumaini Olkalao kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure.